Thibitari ni ya Mbagathi Level 5 County ni ya Nairobi. Niko tuwabetie uthuthuria wito wa kwenda kumenya kule giko kia thibitari giteagwo. Na one thutha wa kuamukira mateta kuma kuri mwingi uria wikaraga bakube na ciara kundu gutiganite. Ukiuga ciara ini icio makoraga bandage buthiku sidano one indo ingi iri magigi. Lazima tufanye loading ya 80 kg. Thibitari ya Mbagathi yonganage giko kilo 500 o muthenya. Murugamiriri munene wa thibitari yo Alex Irungu akiuga igiko giki igikoragwo kigayanitio na mithembe tiganite na nikuri ikiaguteyo kiaraini tagiko okio the kumite misini na nikuri kiregitiyago na ubasiriri munene na makiria kirekire no buti wa gutabia mirimu kuri mwingi. Clinical waste ukoragwo na highly infectious na infectious. Highly infectious ni kuga tagiko kiu niki koke gitabia murimo kana ke girehe thina na jirane no muno thina wa thibitari kingiaga kunyitwo na gutungatwo ra kiagireire niko kiu tugikiraga karatathi ne gatune kogwo ngikaingira thibitari ukore karatathi gatune kaigitwo handu ndugakuhiririe. Kulingana na Irungu, giko gia sindano na dawa gitwaragwo icineroini riri nakio giko gia ciiga cia mwiri na ciana iria ikuagira nda igatwarwo mocarĩ gikathiko o ta mwiri wa mũndũ. Ndũngĩoya guoko kana kũgũrũ kwa mũndũ tondũ nĩ kwarengwo atuoya ũthiĩte. Wanyita? Rĩu kĩrĩa gwĩkagwo kuoyagwo o ta ũrĩa mĩĩrĩ ĩtwaragwo mocarĩ gũgatwarwo mocarĩ. Nona rĩu mũndũ ũcio arĩkia gũkĩra kuma thiatarĩ nĩguo nĩwe ũtaragĩrio. Rĩu maũndũ nĩ merĩ, gũkũ ũrĩa mũcarĩrĩ no atũhe rũtha gũthiĩ rĩu gũteanĩrio na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthiaga gũteo. Tikuga gũteo ĩrĩa ĩthiaga gũthikwo rĩngĩ yagĩte andũ ao. Kiungano kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO kĩgayanĩtie gĩko kĩa thibitarĩ mĩthemba ĩnana. Mũthemba wa mbere ũrĩ giko kĩrĩa kĩrĩ na marũrũ ma igũrũ na giko kĩrĩa kĩrĩ na ũbũti wa gũtambio kuma kũrĩ mũndũ nginya ũrĩa ũngĩ. Nakĩo giko mũthemba wa kerĩ nĩ indo cia kũtheca iria nĩ indo ta cindano na tũnyũi. Giko kĩa mũthemba wa kathatũ kĩrĩ ciĩga cia mwĩrĩ, thakame na maĩ marĩa maumaga mwĩrĩ-inĩ. Gĩa kana indo iria irĩkĩtie mabinda ma kũbũthĩka ta ndawa, ndawa iria irĩ na ũgwati mũnene wa kũbũthĩka. Giko mũthemba wa gatandatũ arĩ giko kĩrĩa kiumaga mĩrũri-inĩ ya thitima, giko gĩa kuma macini-inĩ na giko kĩa mũthia nĩ giko kĩrĩa gĩtarĩ na marũrũ o mothe. Ndagĩtarĩ Irungu ugĩte ũgwati mũnene nĩ kũbĩtithania gũte giko mĩthemba ĩno kũrĩa gĩtagĩrĩire. Mũndũ wothe ũthomete ũhoro wa kũruta wĩra thibitarĩ nĩ ũĩ ũrĩa giko kĩbatiĩ gũteo. Nĩ wanyita? Ta rĩu akorwo nĩ bandage teo rĩ, rĩngĩ ĩna thakame, ĩna maĩ ma mwĩrĩ o njĩra o yothe, na mũndũ nĩ athiĩ amĩte hau. Rĩu mũndũ ũgũgĩtuĩka mũndũ nĩ agũkongania hau ahutie rĩ, tondũ akĩona harĩa ĩraumĩte thĩna ũrĩa warĩ hau mũndũ ũrĩa ũcio rĩngĩ nĩ wamwĩgwatĩrĩra. Ona twongania gĩko kĩrĩa kiumaga thibitarĩ-inĩ nĩ twĩkĩraga kĩagĩrĩirwo kũgayanio haha ũrĩa tũrate. Ũngĩona ĩno ya red nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ iria ĩngĩ highly infectious. Rĩu ũgakora ũkoraga na ĩrĩa ĩngĩ ya yellow nĩ kuga atĩrĩrĩ ti iria cingĩkũga, ti iria, it's not highly infectious. And then there's a black one ĩrĩa njirũ ya kũiga maratathi. Rĩu wona twagayani ũguo ĩ, rĩu makuagwo maiyũra na matikereko maiyũre biũ nĩgetha mahote gũkuĩka. Makinya kĩndũ ta 3/4 mohwo matwarwo, ĩtwarwo kĩrĩa thibitarĩ iria ikoragwo na ũkunderu wa kũrĩa ingĩcinĩra gĩko kĩrĩa gĩkoragwo na marũrũ ma igũrũ onacio nĩ ikoragwo na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo na makĩria thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Na ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Metropolitan ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe aratarĩria, thibitarĩ ici ikoragwo ibete kambuni kĩũmbe wĩra wa gũciũnganĩria gĩko nĩguo gũtikae kũgĩa na kĩgwatio gĩa gũte gĩko kĩa thibitarĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Kĩrĩa kiumaga gũkũ kĩgĩragwo nĩ akui acio specialized na magatwara kũrĩa kwĩna acini acio licensed.
na rĩu nĩguo gĩko gitũ gĩtigathiĩ gũteo Dandora. Tũmonitaga kuma harĩa kiumaga thĩinĩ wa wodi kinya harĩa gĩcinagĩrwo, koguo tũgakorwo na license itũ ya neema, na tũgakorwo na license ya mũkui, na tũgakorwo na license ya mũcini. Na o mwaka o mwaka nĩ tũroraga ithuothe license citũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na yake. Ndagĩtarĩ Gakombe augĩte ũkoragwo ũgwati mũnene rĩrĩa gĩko kĩagĩrĩirwo gũcina gĩatwarwo kĩara-inĩ, amu gũkũ nĩkuo mũingĩ ũnyitagwo nĩ mĩrimũ ĩngĩoya ihinda kũrigitwo, ona kana ĩngĩ ĩngĩaga kũrigitĩka kaimana. Mahĩtia ma gĩko gũthiĩ kũrĩa gĩtagĩrĩirwo no moke na njĩra nyingĩ. Wa mbere nĩ arĩa maragayania mage kũgayania ũrĩa kwagĩrĩire, koguo ũrĩa ũroka gũkua akuo ũrĩa gũtagĩrĩire. Wa kerĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo thĩinĩ wa thibitarĩ agĩkue atware harĩa kĩagĩrĩirwo kũigwo atukanie. Gĩkorwo nĩ gĩkũgayanĩtio nowe akĩoya atukanie. Icinĩro-inĩ rĩa gĩko kĩa thibitarĩ, ũrugarĩ wa macini ĩno ũkoragwo wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Arĩa macinaga gĩko gĩkĩ makiuga mathĩna marĩa macemanagia namo nĩ kũreterwo gĩko gĩtukanĩte nginya na kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ gũcinwo, indo mĩthemba ta irio, kitu kama food residues, plastic nyingi pia haitakikani ndani. Yes, so kukikua na hizo kama plastic food residues hata utaona tu smoke ikitoka huko. Now the big another challenge that we have sasa, wakati metoa that smoke, we'll get complaints from our neighbors here. Yes. Ataramu ma ugima wa mwere mugite ni itemi rĩa mũndũ wothe gũtigĩrĩra gĩko kĩa mũthemba o wothe nĩ gĩatwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire kwĩthema mogwati. Watho ugĩte mũndũ angĩnyitĩkana agĩte gĩko kĩa thibitarĩ kana o kĩa mũthemba wothe na mĩtaratara ĩtarĩ mĩhĩtũkie, agĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. Ndoo ici iria igayanĩtio na marangi, ũũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa gĩko kĩarutwo thĩinĩ wa wodi nĩ kũrĩ ndoo ĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo, na ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩaga gũtwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire, to thĩna wa marĩa matũrigicĩirie ũkoragwo kĩreta, amu nĩ nginya ũgwati kũrĩ andũ arĩa maraikara thĩinĩ wa itũra rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy, wadia wa Mũrĩithi.